Engineer Rege. Waki wa barabara ino ya kilomita 7.5 tauni-ini ya Kajiado onogitanya gukurika mwaka twerekeire, aikari ni makenereirie undu uyu kuona ni ucenjetie uthio wa tauni ino. Tiraruta wira wega rĩrĩa kurari na rukungu ruingi, no riu tondu rami ni rokire ni gukorwo gwikwega. Kuma miaka ya na hau thutha Kajiado ikoretwo ithutha muno tondu karami karari okario ka mukoroni. Na riu ni turoretwo na ritho rĩa thani thirikari tondu riu guku rami ni murakiona maundu ria magirite guku, turathie wega, gutire uhoro wa kwaraha mai, bara ni njega, ni kunyoroketio. Ithu no ngatho turacokia tukera Ngai ni thengio, na thina mbere kurathima thirikari, thina mbere na kuruta wira. Aikari mugite riu ni manjitie kuona maundu mothi wa na mbere, amubau kabere barabara ino iri rukungu, no endere nyundu wa rami rukungu ni ruthirite na ni manjitie kuona ona ageni magiuka gicigo-ini giki. Oko ni ta ngari ni turona ni iragera na tene na tutironaga ginya ngari ikigerera barabara-ini ino. Oko ni ta nduthi ni turona ni irageria guka na guku. Oko ni mabiacara taru na andu ni mekwambia kuhingura mawira manene. Mahingura no ko ni mabiacara mahandi wia. Mwana ni turona tugukorwo twibere tondu ni mekuruta wira. Kuratwika waki uyu ni uretete maundu mothi wa na mbere, aikari makiuga makoretwo na thina mithiire-ini na makiria riria kwaura, no riu barabara ino ya rami ni yukite kumaura mathina maya. Uhoro wa rukungu na ngari gukwama hindi iria kwaura, arafu tauni riu ni gukorwo ni kuhinguka na andu ni makenete muno. Riu uria tungiuria ni barabara ici ciendere. Uhoro wa Kajiado ni kurari thutha muno ni undu wa kwaga barabara ici riu irakwo cia rami, tondu ona mithiire ni nakoragwo ina hinya muno. No he handu tungiahoya thirikari korwo no ihote kwendelea na rami we kinye uguo kuria murimo ria akwa DC no ikorwo injega makiria. Gukiri uguo ni morite thirikari kumakira barabara iria imanyitithanite na wabici cia utungata wa muingi kaunti-ini ino ikigerera gicigo kia Mukuru, ona gutwika itigukorwo mubango-ini wa barabara ino ya kilomita 7.5. Ngiribotera Inooro TV, Njetago Masi, Wadia wa Muriithi.